Hello guys and welcome back to Kenyan Prime TV. Guys, we are coming at you with some rather sad stories. We are at Gituge Ward, Murang'a County, where there was a landslide on Sunday night, the morning of Monday. And guys, we are with one of the victims who's going to give us a recount of what happened, just for us to get a clear picture. Karibu muno. Na tuambiririe na pole shito nä kä rä a gä a gå korire na ona mũrata waku thengio nä å ndå wa kå må mä rä ria. Tå kwambä rä ria na marä twa å coke å tå he karå gano kau o å rä a å ngä ririkana. Marä twa makwa njätagwo John Gatabithandå rå na gwitå nä gå kå Murang'a County, Gituge Ward, Kiganjo Village. Sunday twagä tindire o wega na gwituka mbura nä yakire o kuo kuma kiroko ikinya 11 guo mbura nä yathire nenehete nginya andå magäthiä toro. Kä ndå thaa 5 rä niä hakwa nä ndaumire nja, gå tirä å ndå hä ndä ä yo gå thiä te na mbere. Ngä rå ga he mbura yakwa mwena å yå kwa hwainä gwake. Rä nä atä ndeciririe ngä tonya hau kahå-inä ka mbura yakwa ndä hau rä ngä igua ku ngä rå thä ria na rå gongo rä ngä ona macio nä mahiga no gå tionekaga nä å ndå wa nduma. Kwina nduma nene må no na mbura å rä a må ndå ainamagä rä ra hanini ngä inamå ka ndone nyå mba ya ciana ya rungu 3 ndä rä ho yakwa nayo ngä mä ona rä rorete kwa ng'ombe. Yani ndonire tarä korota ndä rarota ndietikirie ngä rå thä ria rå gongo ndonire kå rä a kwarä na mä tä na kä rä ngä aga tondå itå ka rä agereire ndä haha rä gä å kä ra haha å guo yambindire ngwe mwena å yå ngä kå gwa rä ngä å kä ra rä ngä kora må tumia nake rungu ä rä a twakomete yathia hang'wo igå rå ha ng'ombe nake agä akia to ciakä tana akä njå ria nä kä kä u ndä thä ndä yo tondå aracokaga kå ndarä ria å rä a gwathiä. Nä ndokä rire ngä kora nyå mba ya ciana rä hatirä kwarä na kana kamwe twakomete nako wetaga må tumia wakwa tata. Kora nyå mba ya ciana rä gå tirä ona kä hana ta haha å guo. Rä u niä ndietä kirie yani ndionire tarä ngona nä kå rota ndä rarota. Må tumia uma nä we å ngä rembu auga mbuke mwana kä a njirani gä gä å ka ndä kä oya kana karä a gagä thiä. Rä u aya angä nona me gå kå kä mwana må tumia wa mwana wakwa rä nyå mba ta ä no na kä mwana kä ngä rä akoretwo ratwara form 2 kä form 2 rä u gana nyå mba yake hatirä na ä no ĩkomete rä u aya nao hatirä. Aya aya rä u rä andå nä ndagä tire andå na thimå no yagä gä å ka nä å tukå nake kå rä a rauma nako rä u nä gå tuä ku kwaya magä gä å ka rä u nona harä a hauma nyå mba hatirä nyå mba rungu 3 ona tigå thiä tä riu nä twarä a ngari ä no ngä å ka kä ndå gä å ka kä mä kunä ke kuma nginya kå rä a na kå rä a å guo gå tirä handå ngiuga atä rä rä ona rä u tå ngä thiä hau ndå ngiuga he nyå mba mä tä ä rä a ä hau rä komeire nyå mba igana mä tä ä no o guo no igana na ä rä a rä u ihå rä te gwakwa må gå nda na ndå ngiuga kwarä kahåa nä gå thiä kuona twathiä kuo å kä igananio rä u ciana rwanga ndäragä ciona. Rä u niä ndiahotire kå menya å ndå mbura yothe rä u mbura ä kä neneha biå andå Ngai nä andeithirie ngä å kä ra tumia kä nja rä u nake nä athire na hau ha njirani rä u njirani magä å ka he må thuri wä gå kå twä nake magä å kä ra akä njoya andå moka rä mwana no etheke kå rä a mbere yakwa rä ngä igua ningä mbu må tä å rehirwo ta å yå må nene wathi watindä ka nyå mba wakora må thuri å cio na må tumia wake nä andå arata akwa må no wamakomera matikomerwo nä gä tina kä a må tä rä ona andå magä thiä kå må kä rä ria rä marakä ra gå tingä akä rä kire kuma haha gå thiä hake ta harä a he ngari cia borithi haha å guo iria no ngä atonyere no wathiä na thä na nä kå ndå kuma kå må kwarä hå tä ri må ingä må no kä mbahati nä hagä ria na kerä meyå mirie magä thiä kå rä a nä å ndå wa mbu. Rä u nake å komeirwo må ndå å cio njirani etagwo Macharia na må tumia wake akiuga må tinjå kä rä rie
riu athi kinyamu giki tingioekire ni andu 30 gituge andu ni mokire andu makiria mai 200 mageria kuoya gitiroeka ni no na ndi hakwa na ndetha ciana ciakwa ndirahukuria na moko u riu thiri kuraihu muno kuria mari tondu no igwa riu ona nyumba ikiri iguru riao kie giothe kiri iguru riao angikorwo nyumba ndirakioneka ri iyo riu ndageria kuhumburia handu hakona mabati ndirona no muti ndakora muti ndathi rungu rwa muti ngakora riu ingi no tiri uguo moko magathirira na ndihutie mabati kiroko andu ni mokire kinya MCA wa guku agiuka akiruta wira muingi MP agitumana akiuga na kemethwo akero urugamirire wodi urugamirire MP nikimwana gitagwo Timi kia bata muno ndamwitire tha thita na hakene na haha na ni abatire nginya mucii akinya kuu agikihurira MP wake kimwira munene guku gwaku kwa hana na kimwira ethaia na kei mari huoi ninga mari harucio no ngone na 30 MP akire wega muno thaici riu anake na matiranyitĩka hakiri ciao nĩ ta ngũrũki no maretha ciana irĩkũ icio nĩ gwagĩkĩire oro ũguo twĩna mathĩna macio ũrĩa nĩ ahotire gũcomorwo ũrĩa njirani no ahurũkire o akiugaga njũkĩrĩriai mũtumia wake nĩ auga niĩ nĩ magũrũ no kumbe nĩ mũhihinya biũ no ndaramenya acomorwo nĩ akiumĩririo akiuga kinyio harĩa rĩ makĩhurũka thĩ rĩu gwake wĩra nĩ warĩ mũritũ mũno MP agiuka batithia nake kuu kancora agiuka nake ari na giciko na theci magikihukuria niguo kamwana kau kambire kuoneka ngimoria mwana wakwe muoyo ngirwo ni muhuruku tondu hindi ya manjirie muoyo ni areka atia na batirakinjira ma magithie thibitari ngitigwo riu ena mutumia na ciana igiri ndiracio turaciona kindu tha 5 ri kori kindu tha 5 riria monekire tha 5 niguo nako kana kamwe kahĩ konekire ke grade 3 koneka ngirwo ni kararia kiura Ngai ni wega gikorwo ni mararia be ni ahurũku othe yani ni ahurũku othe kinyetie hau pole muno kinyetie hau pole muno na Ngai endelee gũkũmĩrĩria uguo niguo hana uguo muranyona niguo hana thirikari tigo MP thirikari ya county niyo ni njuge ni wega muno na no njokerie gavana wa guku Murang'a ngatho muno Kang'ata arokire na maguru make atekwenda kumenya uria kuhana muthenya ucio yo maruta Kang'ata ingirire ndoro-ini ndu itari ndona agitonya ndoro-ini agiuka mucii agitukora uria tukihana Ngai ni mwega ni undu wa tha ciake agitwira ni ngumuhe 100 ciake cia kuhurukia andu aya tuheithio 100 na mucii uria ungi 100 turakirwo twehere kuu tuke guku ni maragicokire Kang'ata ningi aracoka aroka na ndindi na maratu support irio mararehe ora ndicio ndiha njetereire mahe tondu gwa maitu witu ni ha rugongo ri andu othe ni kuo mari nigetha riu ngoro ni irio icio ri ndimatwarire kuu tondu angi matingihota guka guku thukuru na tondu gwa maitu kwiho ri ni mukuru muno ena miaka 94 riu kuu ni kuo mari onake ndaramenya undu ona njugire ndakerwo undu riu ngwihako makacori meha ni mambate kuo mucii gwitu andu aria mekuma hana ta guruki othe yani gutire mundu uramenya undu ona riu ngoro ni ciana ici ri imwana ciakwa igiri ni ciikwa jeshi riu ucio mwe no igwa ciana ciake ni ciathira na mutumia onake kuma hwai ndiramunyita ni arokire ira no ndiramunyita ndiramenya kuria ri ati nditigire hau ndageria kumuhuria thimu ndiramunyita nginya thaa ici unaona ndiramenya kuria ri riu Ngai ni agukindeithia ni gukiambata mucii ndore ka mekuo tuguthie nawe na ona tutanarikiria haha ndenda umenye andu aria matutumite guku ni a Kenya na twa Murang'a kuma kaunti ciothe ni maiguire uhoro uyu na makigua mena uritu ngoro nigio matutumite niguo tumwethe niguo muheane uria murakigua na nginya muririkane ati no maramuhoera na uteithio wowothe mungienda ona psychologist kwina andu mangimwariria pole citu cimukinyire na just to be careful ona andu aria maratwirorera
mamenye mbura ĩno ti mbura ya kawaida andũ makorwo careful wona kĩguo ndũgathi kũhĩtũka hau kindly let's try and save lives. Let's take this matter seriously. This is a man who has seen it. Uruga kwari utuku wari kahwaini na ni wonire uhoro ucio wothe ukihappen kikyo giatumire ngwe kuma hau thĩ koguo andu moe mbura ĩno na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire matikawoe tarĩ ũndũ mũnini. Rĩu nĩ tũgũthiĩ mũciĩ nĩguo tũrore ũrĩa gũkĩhana kumarĩkana kũrĩa gwatuĩkire na nginya kũrĩa rĩu ũraikara. Nĩ tũgũkĩaria maũndũ macio mangĩ. Thank you mũno. Thank you onawe nĩ ũtuĩkĩte mũrata mwega. Nĩ ndanote onago tũtiarĩtie mũno nĩ ndanote atĩ you are his support system na nĩguo tũkwenda andũ manyitanĩrĩre rĩrĩa maũndũ maritũha. Thank you very much for watching. Tũthiĩ site nĩguo tuone maũndũ ũrĩa mahanĩkire. Days pass, the victims of the landslide continue to wallow in uncertainty on when their homes will be safe again. More so ones who have lost their homes and loved ones. They are in a maze of confusion of where to lay their loved ones to rest. Reporting for Prime Media, my name is Charity Jones. Take the box. Good morning.
atumia ũyũ na aya nĩ arata mũtu nao maiguire ũhoro ũcio me Kĩgumo maumĩte o Kĩgumo magoka rĩu ũguo mũrona nĩguo ndĩmũrie tũtigĩtwo guo nĩwona mũtumia rĩngĩ kũria oka mũtikamũhoe ũhoro mũingĩ rĩu no athire ũguo tondũ ona ndũngĩhota kwaria kaba niĩ tũrarania hanini na mũtuĩki ũguo ndĩramwĩra ũtigĩtwo ũguo caga kwĩna gũkuĩte no tũrũrie Siri, korwo ndĩteithio andũ erĩ taithio mũgũnda witũ nĩguo mũthũke tũrĩ erĩ korwo no kũhoteke kũhoteke ona andũ metherwo narĩ kega kamwe tu o hagwaka tu atĩ ũmenyage wĩci harĩa wakĩte na arĩa atirĩrĩ ciana nĩ ciagĩthira na tũrĩ anini tũgũikara ũguo mũtũrĩre nĩ wathira aca mũtũrĩre ndũnathira nĩkĩ Ngai agĩka ũndũ ũyũ kũrarĩ na gĩtũmi na harĩa arenda tũgerere tũtiũĩ ndagĩka ya mũico nĩguo tũkamenya Ngai endaga tũgerere ũũ tondũ endeka ũndũ wake kũringana na ũrĩa arenda na mũtugaga nĩwe wahandire Watu